Kaunti-inĩ ya Nyeri mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mũthĩ wa Mashujaa hakuhĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, aikari nĩ meyumĩririe gũkũngũĩra mambura ma mũthĩ wa Jamhuri ona thengia wa gũkorwo mataiganĩire na harĩa bũrũri ũrĩ mĩaka 60 thutha ũcio. Gũtirĩ kĩndũ ndingĩkũngũĩra tondũ ona nginya ona ndĩa maratuĩka atĩ nĩo maronanio nĩo marũĩrĩire wĩyathi, ona thaa icio no ngĩrora marathiĩ nginya ona magũrũ matheri. No nĩ tũragĩkũrĩte kinya hĩndĩ ya uhuru, no rĩu hĩndĩ ya thirikari ĩno ya UDA ĩrokire, Kenya nĩ gũcokera acoka nathi. Mĩaka 60 na ciana citũ ciĩ mĩciĩ, mĩaka 60 na tũrakua nĩ ng'aragu. Niĩ ndĩhũka, ndaruta wĩra wa hũka, ndibatiĩ kũruta mawĩra macio ma ũhũka. Komishona wa kaunti ĩno Ronald Muiwawi ona kũrĩ ũguo akĩrutĩra mũkana ahũri biacara arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi wa kwaga gũcokia njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku makĩria matũũra-inĩ ma Rũrĩng'ũ na Gatitũ kũrĩa kũratuĩka njohi ĩno nĩ cokereirie. Kuna watu wanajali pesa badala ya kujali afya ya wanaotumia mivinyo hiyo, na sintakaa hapa Nyeri nikubali wananchi wakunywe sumu. Kaunti-inĩ cirigainie ya Kirinyaga mambura marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩbũrũ maheire Komishona Hussein Alaso mweke wa kũrutĩra mũkana ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthĩnia aikari a kaunti ĩno makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi. Kutakuwa na doria na ulinzi wa kutosha, maofisa wetu watatembea katika kila mahali kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha ili wananchi wetu waweze kusherekea kwa amani. Kiambu maũndũ matiuma ngũrani, igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩkinywo nĩ namba nini ya aikari ona thengia wa thirikari kũhũthĩra mambura maya kũmandĩkithia mũtambo-inĩ wa SHA. Kũringana na arĩa megwĩkinyĩtie, ciĩranĩro itahingaga na ũteti wa kũguna atongoria tu nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirio kũgomera mambura. Ngeithi icio rĩ ituĩke cia kũguna mwananchi, no ti atongoria yenyewe atĩ mone ũtongoria kana arĩa matarĩ mawĩra maheo mawĩra na ũndũ ũcio wage kũhe impact harĩ bũrũri. Nakuo Laikipia atongoria a kaunti-inĩ ĩno nĩ magathĩrĩirie ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ mũgarũ na hau kabere kũrĩa mũingĩ ũratũraga na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ, ũndũ ũmwe na ngucanio gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi. Umoja wetu kama jamii zetu zote za hii kaunti, huo umoja ni utajiri wetu na ndio nguvu yetu. Kaunti ya Embu ĩrĩa ĩratiriha mũriũngo wa mambura ma Jamhuri kuma na gĩcanjama kĩa ihinda thutha wa kũrũkũrio kũrĩha ciringi 10 kũhũthĩra cioro cia mũingĩ iria irĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi. Matarĩ na wĩki, aingĩ ao matuire kwĩhitha na macuka nĩguo gwĩteithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.